nyitogeni mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television thini wa tabarira ya muthenya wa muthi utenda kwirire mwaka ucio rahitukire ati Ngai witu ni ngwihoka ni akuigite na thayo thina mbere na kumiriria andu kwitukira mawira mari andu managerera ningo tereba thini wa tabarira ya muthenya wa muthi njitagwo Masi John ikesutwarane ikinya gwa ikinya tumenye rugano rwa mugeni uria nguhariririe uria tugeneire thini wa studio citu tumumenye uria etagwo na kuria umite na niki giki giatuma tumurehe muthenya wa umuthi. Karibu sana thini wa Njung'wa Diaspora Television. Uni gwenda wire mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television marito maku na kuria umite. Thank you muno ni ndakena ni kanya gaka. Ni njitagwo Dorcas Mwangi niguo ngiwikaine na nyumite mwena wa Murang'a Gatanga. Yes. Umite kuria kwa no wira tu. Kuria kwa Mwangi wa iria. Tuga no wira. Ni wega muno. Uni gwenda Dorcas unjire atiriri. Tondu anjira umite Gatangai. Uthomeire ku thukuru, wathomeire ku ni gwenda tutaririe. Kana no nyakwa andu matwiraga njiriro Gatanga ngithomera Kinango ni gwenda nayo twire riu uthomeire ku. Okay, ni njirirwo Thika. No ngarererwo Naikuru. Tondu da mami witu agia nie twathire kundu gwetagwo Rungai niguo akinjiraga no ngerereirwo Naikuru kundu gwetagwo Ngacura na nikuo ndirakineneheire ngithomera kuu ngigimara ngicoka ngikora nethire Kericho ningi no mihangire ngicoka riu ngikora riu ningi ndi Murang'a Gatanga na nikuo ndi. Yes, riu kuria Murang'a ngwihoka rutondu wate no wira tuku no kuruta muraruta mawira mukirimaga riu ni gwenda Dorcas unjire atiri tondu no njeni uthomeire na muthiite Kericho muthiite Naikuru na riu ni wathia nundu wa maybe muciari ni athamire ni muthire mathama he undu makwa affectire tondu he undu mathama gwekora wi Kericho gekora ri he undu makwa affectire ugithama thama no muhaka tondu riri kaingi rimwe ni guthamagwo ni mathina kana mundu agicaria wagiriri wa muturire na kuria Kericho kiria giatumire ngathama ni bare no ya 27 tondu yangorire ndina ku na ndari affected so riu ona guka Murang'a ndokire ni kurira ngui koguo nie ndi mwithari ngui ya 27 to 8. Yes, kona ni wega tondu tu mwaka-ini wa ithurano no tuika tukiaririria atongoria tukariria ngina andu aria marathurana tukithurana reke tuige thayo tondu tutingienda bururi ugacoka haria wari 27 to 8 nigetha tuikare na thayo na andu mendane muno muno tondu riri hatari wendo ri ona kigo kia Ngai kiuga kiria twaragia horo wakio ati Ngai ni wendo na no nginya nyende mundu ucio ngi ona korwo tuticiaranirwo tumite ndemwe he is my brother, he is my sister na bururi wa Kenya utari na thayo tungigwa party imwe ndiri na thayo ri ona party cingi cikoragwo ci affected koguo nani ta mwithari ngui no guo ingikiuga muthenya wa umuthi atongoria tumamenyerere uria mararia na tuige thayo nigetha riu nake Ngai atuteithie tondu turorete githurano na ingienderithiria aria othe mararugama o na thayo niguo ma na maugujie muno na tutikwa wika tukimeraga mahujie thayo na kuhoya Ngai tondu thayo niguo turenda muno ona ngoro tuikarete kwina thayo tukiruga 2023 turuge kwina thayo tugithurana uko kwina thayo na riu ndirageragira nyenda-ini cio kinyaniria ni kuria Facebook uguo ndiratungania na rwimbo handu anduga ni gwenda gwetha muini uyu wina mururi uyu nigetha menye atiriri muini uyu ri rwimbo ruru aina ri rwimbo ruru umaku ndwathikiria rwimbo ruru igwa rwimbo ruru ti rwimbo mundu aikarathi andika atari ndu agereire ni gwenda tuhutirie horo wa rwimbo ruru ugitiraga atiriri wanjiririe kuina ri. Okay, ngwambiriria na hau ha kuina ndiambirie kuina tene ucia ni kindu ndina mwaka umwe na kindu na rwimbo ruru ri Ngai ni ekaga maundu mangi kana agatugereria maundu-ini agithondeka wira niguo my sister Ngai no akugerie handu agithondeka wira nigetha wira ucio riria ukaruta komiriria mundu uragera maundu-ini macio wagerete koguo ti kundu guothe ngoma na ti kundu guothe tukumithagia shaitani Ngai ni ageragia handu mundu akimuthondeka akienda kumutua kindu akahuthira na Ngai no akugerie handu nigetha ruta muthenya wa umuthi ta riu ndi haha njaririe mundu ringi ona wina mathina makirwo na gukira maria ndonete rwimbo ru rwokire through gukorwo kwa nilikuwa kwa hali mbaya yani rwokire ni tondu wa maundu maria ni ndagereire na ndari murwaru ndwari nene ni ndarwarire kindu mwaka mugima
itahotaga kuma haria ndi ndoraga hau ngoka kurorwo hau ni aratakwa ndirio hau ndatwa kwairiria kwagira ningi ngawarwara so the whole of last 2020 niguo ndari murwaru the whole of 2021 sorry the whole of 2021 riu dorcas nyambe ngurenge ngurie kiuria ona kira muroria ngikuria to nigwa dorcas ni arorite 2021 na 2020 nya twarogire mwaka ni kiori memory icio cirio 2020 murora ino ende kumenya atiri dorcas ni twira mwaka 2020 ucio wahitukira 2020 mwaka umwe muhituku dorcas ni ari murwaru wende kumenya atiri ni ndoriri kuno dorcas arorite ino yathiaga wathi kwagira agacoka ikamucokerera ringi reke njuge atiriri ni ndari na depression tondu ndeko scanning na ndawa iria ndakinyuaga ri ndonekire ndari na depression na pressure na riria ndanyuire ndawa tondu ndiraririkana kwari March riria corona ingirire bururi wa Kenya so ni kwari ngina road block ndungihotire guthie gucaria rigiti kundu kunene so ndathondekagirwo within thibitari iria ciari within na ni hakinyira handu my sister ngirwara muno ngina riu ndagitari aki nginyua ndawa tondu ndanyua ndawa cia mithemba yothe ngikigerio kana ningukihona na nguririkana ndagitari akinjira riu ndunginyua ingi tondu ni iguguthukia no ndi hau kibari-ini kiu kia murimu ngoro yakwa ndioragwo ni hinya tondu ni ndamenyaga undu umwe ati ni kuri uria nie uranyona na niwe wanyumbire na ngiwa ni kuhonia ni ekuhonia koguo ona ndio hau kwina challenges nyingi tondu ndari na mathina tondu rwimbo ru he kifungo ndirauga ati ndarigiceirio niukanio mathina wagina ndwari ajirire egukaire unyoni ona maritoi ndarigiceirio ni mathina ma murimu mathina makwaga bia tondu wi gukorwo wi murwaru mwaka na ndurathi handu gucaria mbeca ni kuritu na ni urafatara kuria ni urafatara kuriha nyumba na uri ona mahitaji no ngai witu ndaregire guka kundora na riria ndahinyiririo muno ni murimu ni nguririkana one night ni ndari murwaru na ni ndonete ni ngukua tondu the more ndiranyua ndawa the more ndiregirwo the more ndirathi na mbere ati kuongerera witikio noguo nayo ndwari irathi yambatirite tondu ona ngiririkana horo wa Shadrach Meshach na Abednego kiugo kia Ngai kiugaga ati muthamaki ugire mwaki ucio wongererwo maita 7 no ningi nani anake acio tondu matigana kuinamirira muhianano koguo rimwe twanageria kwambatia level itu ya faith no gakorerera the more rabatia faith the more mwaki ure withini waguo no uragucina riu utuko ucio ri ni ndaiguite ni nganga ni ngukua ni ngumathi na ni nderire aria twari nao ngimera ni ndirona ta ngutura ni nguririkana that night ni kuri andu mahoyagira tondu ni wega my sister ukorwo kwina andu marabatia ngoro yaku andu marakunyitirira tondu ndungihota gutura wiyika ni kwari na ndungata cia Ngai na ndicitia muno na ndicicokeri ngatho acio marugamanaga nani hindi iyo ni mahoyagira muno na riu hakinyire point ngimera ni anga riu ndigutura tondu riu mwiri ni uthindekire ni ndwarire muno piu na ngirari atwari nao hindi ngimera ni ndirona ta go survive na ngina ni ndatwaragwo kioro ndiahotaga kuma haria ndi no njoyanirwo na nigutia Ngai tondu ni aiguana kahingia mahoya no matter how long uhoro cio gutiki kana Ngai atokite gucokia ihoya riaku ni ndatwaragwo kioro gatwarwo gacokio na that night ngeigua ni mwiri ni uthirire hinya riu ndire haria ndi mokire makinjiga gite-ini ria ndaigirirwo gite-ini no kungaranie ndangarire na hindi yo ndangarire my sister niho wanjuria rwimbo ru rwokire atia rwimbo ru ni hindi yo rwokire na ni nyimbo iria ngoretwo ngiina ni kuigua njigua cikina ngoro-ini yakwa ngaciandika no ruru ni kumirirwo ni ndaumirirwo ngeinirwo rwimbo ru ruothe rugicoka rugitaurwo uria wothe rurauga koguo gukira gwakwa riria ndeiguire ndokira ndaiguire ndi mundu ungi ti uria nguhanaga yani ndaiguire ta uria thiaga wi muno gugethamba kaigwa noka kaigwa mundu ungi fresh ndaiguire riu ni ndi muhonu riu ndi mundu ungi no ndu wa mbere uria ndambire gwika ni kwetia ibuku na karatathi ngandika rwimbo ndarikia kurwandika rwimbo ru ruothe ri ni ndokirire na maguru makwa ngitwara aria twari nao ni menda kunyitirira
makona ta ngugwa no ni ndamerire ni honete ngiuma ngitwara nja ngicoka chorus ati mathina-ini ndwandire tondu ni manini ndari mathina-ini hatikaini ririo uhatiriirio muno tondu ni ndahinyiriirio ni mwiri Jehova ndaigana kundiga mwaki-ini tondu kwi maundu mokaga mahana mwaki uragucina Ngai witu ndaigana kundiga koguo hau niho haumire rwimbo ruu na riria ruokire ri ni ndaiguire ni ruranjia kunjina message jiyo ru ni yanjia kunjina ndire mbeca uririkane uguo ndurandi murwaru na rwimbo ru message ya Ngai ni ingiria thiini wa ngoro yaku na he kindu kirani push deliver message yo na ndire na mbeca nderire Ngai o utuko ucio we Ngai wahe riu message no tondu ndaiguithekire riu ino ti yakwa yes ni ndagera maya no ni hari mundu ngi urafatara kuigwa message ino so that morning ngihurira my producer ngimwira ndina rwimbo na ni ndiraigwa ndigũikara naruo tondu ti rwakwa ni ndathire studio ndakuirwo ni nduthi tondu ndiari na hinya maguru ndiari atia ni ndiranyua dawa ngithi studio ni nguririkana ndiahotire kuina ndugamite ndaikarire thi ngiruta rwimbo ru na ni ngugoca Ngai tondu mururi ni waumire uria umaga ngina icingi tondu riria Ngai atua arikia gwika uria endaga ni kurekereria rekagiriria wira wake kana akarekereria kiugo giake ngirekondi rwimbo ru ona itari na mbeca na ni ngu salute my producer hari ori ekuria gatura etagwo stemwa Steve ni ndakugeithia hari ori na urathimwo tondu ndarekondire rwimbo ru itari na mbeca ngirurekereria ngigwa ri murigo uria nyuma naguo ni wahutha ngicoka mucii riu riria ndakiguire wega ri niguo ndakianjirie step icio ingi ngikiambiriria riu hau na riu Dorcas ri niko ndagucokia thutha na ngurie kiuria tondu no atwira mwaka ucio ni warwara ni kaingi ni njiguaga andu makiuga atiriri mundu ekunyitwo ni murimu wa depression kaingi no iguaga andu ni mekoraga ni mareka maundu ti kwenda no ni gwikora hihi we thini wa mwaka ucio mweri he maundu wekorire ni wenda tondu he mundu thini wa akoro thini wa ihinda ria depression he meciria mangi makwaragirira hau thutha riu ni kwenda twire atiri thabari yo yaku ya mwaka ucio mweri hihi we ni wekora handu hatikaini wekora maundu he maundu meciria maku marakwira reke njuge murimu ucio wa depression ri ukuonagia gikuo ukuonagia kumenwo ukuonagia gutire kindu kiega thi na riu wonagia mundu atiriri kaba okue koguo ri uguo wiguaga andu makiuga ati mundu ni aiguaga ati ni nguthi kuita ni ndiendetu yani maundu mahana uguo kwiroho hindi ukoragwo githiururuka na mundu ri ukoragwo ikarite wega ehiguite undu ucio ndumu affectaga no riu mundu ni atea maundu maingi tondu riu haria ndakiruta wira ni ndagitigire tondu riu mwaka mugima ri ona gutikire mundu ungi gugwikiririria mwaka mugima so wira uria ndari naguo ni ndatigire na ngikiurwo ni maundu maingi makwa tondu mwaka umwe tikatika ti hidare ni hidare nene na ni ngutia muno ari othe manyitagirira tondu ona hindi iyo ni ndamonire makinyitirira maidia Ngai ni atumagira mundu andu hindi ria uri na thina nigetha magakunyitirira nigetha yes nigetha riu ona ukideliver kiria Ngai witu akuhete ugakorwo ni uri na support ya mahoya koguo ni kuri undu ucio ukagira mundu na otoria ndauga ungikorwo rugamite wega thiini wa Ngai hindi yo roho muru urakwariria nake Ngai mwena ni arakwira ndinawe omiriria ndigugutiganiria so ni hakoragwo hena fight iyo tondu mundu ona ni igua roho rakwira thiwi urage nduri bata tondu riu meciria ni matuikaga affected magacenjia handu ha uria mundu no mwakoragwo we ukoragwo gika maundu opposite yes na Ngai ni mwihokeku tondu muthenya wa umuthi wi wira muiganu kwandu mugaga atiriri hena murimu mundu angirwara wae kuhonwo no tondu Ngai ni aguteithitie ukagerera gacira wagatwikania riu tugutigire hariri Dorcas ni wa record rwimbo riu tukwenda kumenya ati Dorcas a record rwimbo ri rwakinya industry riu wikate okay da record rwimbo ri tondu direnda kuga register message no ni kuri hinya wa Ngai ukaga no ka feel ukaigwa riri riu haha ni Ngai
ukaigua ngina haya ndaigua rwimbo ru CD no yothe kwitwo ngani rwimbo ruru. Na riria ndaderivire rwimbo ruru rwa audio ndiguririkana kuri andu aria a close to me ndamerire ndina rwimbo rweru na no kuri ngoro cia hutirio ni Ngai na andu acio makinjira ni ithu tukuya video koguo rwimbo ruru ni ndambirie kuona ni ruri na Ngai na Ngai ena gitumi kia rwimbo ruru. Rwimbo ruru riria rwakioirwo video tiro ikaru rwi YouTube kwindo 6 months rwi na mieri 6 na riria rwoirwo riria ndarwikirie ni rwanjirie kuhimbirio dorcas ni urariria niguririkana he mundu andumeire message agithaitha muno aigua audio akijira dorcas ndirenda kugura audio na nie tondu ni waririe by the way mundu ucio ni murata wakwa na ndungitikia tondu nake ni muini no agire kwambiriria kwamba kuona akiaga wini wake akigua Ngai ni aramwariria on the other side akijira dorcas ndaguthaitha ndumira audio njigwe niki giki uranjira tondu uraria maundu maria nie ndina mo thaici so ni ndamutumeire audio nyuma atiriri rwaruta video ndarukia YouTube ni ndambirie kuona andu mararuoya ngona rimwe ni rurathakwo TV-ini nie tini ndwarire tondu andu ni mahimbiirie message o mundu akaigua nini ndiraririo na so far ni ruthiite tondu ni rurandwo ni andu ingi muno na ni rwimbo na message njega rwimbo ratwira ati mwathani ndwadigire riu dorcas ni ngwenda riu nyambe riu twambe tumenye kaundu kanini dorcas wa recordire ri na riria warutire video ri no menya gutikiagaga asani barati na tobia riu ni ngwenda unjire atiriri utungata ni utungata ukoragwo muritu riu ni ngwenda unjire atiriri wa record ri ni wokire ukorwo ni andu aria maugaga uyu ni kianjia uyu agatua undu ngiangika ona no ainire he andu magukorie kana he mieri waigua andu maigukira na thutha ni kuigua ni waingira utungata-ini wa wini miario ikuo tondu na ni nguririkana kuri andu manjuragia ona anga ni urakiugire weine ureciria ona no umire ona ndungihiti ndananyururio ono kamenwa ni aria muno me close aria ungiciriria ati no mahimbirie kiheo giki Ngai aheana kana tondu kiheo ni kirathimo kia Ngai niguo ugiciria andu kwi andu mekuhimbiria kuri andu megukenerera angi nao ni maroka gukunaga na gukuonia nduri undu urekire no ni ngugoca Ngai tondu hindi yo ndari ndwari-ini ni hindi yo ndathondekagwo ni hindi yo ndatheragio nigetha Ngai adeliver message na hindi ria cio moka tondu by the way ona hindi yo ndakiri murwaru no kwari kinyururi ona ni kuri andu no me uka kunyururi ona wi murwaru ona kuririkana one day he mutumia okire akije dorcas ndirenda hari urarutagira wira ri unengere tondu mawe urwarire riu ni ukuhona nona riu miario ni agia nanga na ona ndarakuhoera uhone arenda riu ku inherit kirio kiuma naki na je ku inherit tene no ngugoca Ngai wa matuni tondu ndwandigire riria ndainire ndwandigire na makigua ngumo ya rwimbo ru mokire makinjira ni ma dorcas uhoyaga Ngai uria turaga muoyo ati ndwari-ini yo yothe kiria wauma nakio ndunauma na ngumo ati uria ndirarwarite ndirahinyiririo by the way waruta kindu gigutura tene na tene kihonagia andu aingi riu ndanagicemania na challenge icio bara ni nyingi na yugukora ngina haria wikarite tandu manjia gukwamuka kaundu urainire ni tuonaga guthiaga guikaraga but njugi atiriri Ngai agikuhe kiheo giki ni akoragwo akimenya ni ukufight na ni ukuhotana otoria Biblia irauga ati ndire hindi ngakugeria no ndu utakahota kuhotana so gutiagaga andu a mithemba ona umuthi mari okumendia ona no kuri andu matakenagirira ni uria we wikaga ona ni kuri andu moragia agakuari no ni gutega tondu ciugo cia Ngai iroiga ciraniro ni ithuĩ twĩrĩirwo na kiugo kia Ngai gikiuga ũguo ni thia in deep ngona ati ciraniro citierĩirwo nyamu ciraniro ni ithuĩ twĩrĩirwo andu aria metĩkĩtie Ngai na ngikorwo ni njĩrĩirwo gutorania ri niki gukwaga niki gigutuma njage kuga ni kuri na Ngai utatigaga mundu wake na njugi umuthenya wa muthi my dear ati angikorwo he mundu uranjirorera ati ndikitwo kaigwa ni muico
ndemwire ati hau urakinyira mwisho hau urona to gukua hau urona to guthira niho Ngai okaga kambiriria tondu Ngai ekire uguo hindi ya Ayubu Ngai ni endaga kwigocithia na riria Ngai na gutire kundu atangikugeria riria aracaria ugoci wa ritwa riake na riria ndire muthenya umwe gucaria ugoci he ndungata yake gwitwa Ayubu kiugo kingi kiugaga Ayubu ambire akininirwo ciana akininirwo indo ciake mutumia agituika against no ni atiriri mwisho ri ona mwiri wa Ayubu ukihutio no kiugo kia Ngai ni kingenagia to riria ndikagira theinie kinyonagia atiriri rimwe Ngai ni eheragia indo iria ciothe twina cio ni eheragia haria gwiciragia niho nguona ciringi hau hothe ni eheragia nigetha ambiririe ewe to riria Ngai arenda kwambiriria ewe ndenda kugana ugoci na mundu tondu muthi uyu ri angikorwo kwi mundu hihi wakindeithagiriria ngorwo ngihona ri ringi ni angirauga ati tigane ni dorcas ndangihonire no ndiragoca Ngai tondu niwe wahonia na njira nyanirire na kayo njire andu othe atiriri wenda matigaga niguo na maiko mehatikaini Ngai ndangigutiga na mundu aririkane rugano rwa Job ati Job aroka akanyuririo nginya ni aratake mutumia wake akamwira ruma Ngai tondu riria Ngai ambiriria gucaria ugoci ona uria mwinake ni atuikaga against uri ureka andu anyu na arata na aria mukuhiriirie ni monaga ureka uria gutagiriire tondu mutumia wa Ayubu akimwira atiriri ruma Ngai nigetha ukue tondu mutumia ucio ni anete atiriri Job Ngai uri atungatagira ni aremwo na ni kumuthinikania Ngai amuthinikanitie Ngai ni kumurega amuregete no kiugo kingi kiugaga hindi ria Ngai uragia shaitani amuririe nuona ndungata yakwa njihokeku koguo rimwe ri maundu ni mokaga magakira na kona ciothe ti arataku ti andu anyu no niki hindi ria Jehova arega irecariria ugoci wa ritwa riake niguo yes na rugano rwaku ni rurathirukia encourageaga mundu ona ni rathirukijicagira hinya ngamenya ati ite wi hatikaini kana hinda wi murituini Ngai ndangigutiga tondu rwimbo ruru ngiruthikiriria ndiraigua heno ndu rureka thini wa ngoro ya mundu na ni ndiramenya mwirori onake niwe gukorwo akiruigua na ni rwimbo mundu araigua ni ararunyote nenda kuruigua kaingĩ dorcas tondu ni rakingire huduma ino ya wini na Ngai arae kuhe ndumiriri na ni guthi na mbere na kuina ni ngwenda unjire atiriri plans ya kuire bangite cia huduma ino ya wini tondu nginya utungata gitoro na mbere riu undu wa mbere ri ndikuga Ngai ucio mwene kuhe kiheo ni aramenya niki anjirire undu ria wina bata ni kumwinyihiria na kuiganira uria kubangire no ni ru nie hakwa ri no hoe muno Ngai andeithie the more kuhe message ahe hinya wa ku deliver message icio na rimwe ni twendaga muno my dear kukinyaniria uria Ngai arenda no ni ukoraga rimwe na nduri na mbeca ni wetirwo handu ukirio na maundu maria ukiri namo moritu wa mbeca koguo ningihoya Ngai tu o ucio tu etikirire kuhe kiheo agitware kuri arenda na anja yakwa ya kiuria kiu no njugire atiriri ndire handu ingiira Ngai to limit ati ndimwira mwathani ukinye hau ni nguga atiriri Ngai ahingurire njira Ngai ahingure mirango nigetha kiugo giki giake githi gikibunaga ngoro nyingi githi gikihonagia andu aingi koguo matarajio makwa ni manene tondu mundu wina Ngai ena mothe na mundu wihokete Ngai ni athia kuraihu koguo ndiretikia guthonga mbere ndireka mathabu ma ribathi ndireka mathabu ma mbere niguo yes turena ena saying yuga atiriri forward ever backward never yes koguo ni forward hatari gucirorwa na nikio iga mundu ni guthii iga aturi guthii mundu ateguciria maundu maria me thutha nigetha mundu egwatire kiria Ngai amuigire nitwathite na mbere ni kwenda Dorcas wambe utwire social handles ciaku Dorcas Facebook Dorcas YouTube nigetha mundu athi subscribe totiraga andu kiria ungiteithia mwini ida tarire ni kuma subscription yaku imwe wathi wa subscribe na hati kurehio na bundles andi ni no ine kano ine MB imwe uthi YouTube mundu agathi aga subscribe ni kwenda Dorcas ambe atwire kana social media nigetha ngina mwiroreri agutuke ku apedia subscribe riu ri ndikuria Facebook ndina account igire
ndina account imwe etagwo Dorcas Mwangi uthie kou ni tukwaraniria nawe wanjariria ni ngukwariria ndina account ingi na wetagwo Dorcas Joguna ndina igiri na yo thio kou na kuo ni ukunjariria no ugukora ciite link ciakwa na undeithio hihinye cio thi na mbere gushare nigetha message ino ikinyire andu a Ngai YouTube na kuo ndikuo YouTube jetagwo Dorcas Mwangi ni ugukora nyimbo ciakwa hau na ni ugukora mwathani ndwandigire tondu na ruo rwi YouTube na kindu ngimehoya mundu ndagathia hihinyete kanyamu wa subscribe abe view rwimbo ruu nigetha ona ngitarirwo ucoke undeithie gucia kuri arataku na Ngai ni akumurathima nigwa niguhoka ni manyita Dorcas auga ena account igire cia Facebook niyo Dorcas Mwangi na Dorcas Njuguna kogo wathi hau no hote kwarana na Dorcas na inbox na neuga ni ari account ya YouTube niyo Dorcas Mwangi kogo wathi ni ukora rwimbo mwathani ndwadigire nime uthima kora rwimbo ru hau mathi na mbere na gucia ije ko na ndracemanitie na ruo kure nyenda-ini cio kinyaniria ndracemanitie na ruo na Dorcas wina ratagoro aratame kuya link magucira ni aratagoro na ogatagate niko no tukwenda gucokeria ngina Karis gatho no murata witu na ni murata wa goro na Ngai amurathime na thina mbere na kumuhe wendo cio wa kuigua ni kwenda kunyitirira o mundu wothe woka njira-ini yake na eno tukata wa wini riu Dorcas ni kwenda wambe umiririe kana thina mbere ni kwenda umiririe mirori wa Jumwa Diaspora Television mundu uraigwa ehatikaine na araigwa ru haha haria kinyite araigwa tangithoka na tondu Dorcas we Ngai ni aguthondekete aguthondeka mwaka mugima akuhutanira hena mundu haria taringi uraigwa taringi ni arwarire taringi for example araithia taringi wi murwaru ndai na nginya ndare nginya aretikira niguo ndomwaririe nigetha muhe mwihoko mwire atiriri ni kuri Ngai wa ihinda ringi riu ngukwira atiriri we uranjirorera hau na ringi ukiri murwaru kana ukiri na mathina ngukwira kiugo kiria kiandikitwo thiini wa ibuku ria Jeremia na no nyinete kifungo kiu thiini wa rwimbo rwakwa ati Ngai ni akui utanombika na ni ari na mubango mwega iguru ria muturire waku ndugecirie kwigera ngero ndugecirie uru ndukone Ngai taguthuire ona kana ni andu makumenete kana ukona ta Ngai agutiganiire ciugo cia Ngai ciugaga ciraniro ciake ni na imeni na ngucokera haha o ringi ciraniro icio ni ithuĩ twĩrĩirwo ni ithuĩ twĩrĩirwo gutorania ni ithuĩ twĩrĩirwo kuhona koguo angikone ni kurwara we murwaru itikia Ngai ta mũini wa rwimbo rĩugire itikia Ngai utigane na thĩna mwihoke tu hana ta Jakubu uria waugire ndikuma haha utandathimite iga witikio waku kwi Ngai tiga gutinda ugithie gucaririria maundu maingi rugama wega tondu Ngai enda mundu urarugama wega na mundu urehanda wega thiini wa kiugo kia Ngai nigetha riu nake Ngai oke nawe kwina mathina urona tokirie guthira Biblia iranjira atiriri ati ni ndi bata kuri tunyoni koguo umenye wewe na mathina no umuthi tu ukurira Ngai witu ni aguka tondu arauria atiriri thiini wa maandiko niki ungihota kwiongerera ndungiongerera uraihu wa mukono waku ni tondu tu wa gwitanga angikorwo tunyoni ni turi bata mbere-ini yake na ciugo cia Ngai ciugaga tunyoni tutiremaga na tutihandaga na ngwire atiriri Ngai ndari hindi angikomba acokia kurehe thino na we muoyo na nduri mbirira acokia gutiganirie thi wiigwe rwimbo ru ati mwathani ndwandigire tondu ni mona we Ngai witu ndegugutiga koguo rugama wega na wambatie witikio abatia witikio ambiriria kuhunjiria shaitani umure nduri na hinya iguru ria muturire wakwa nduri na hinya iguru ria mwire wakwa nie ni njui Ngai witu ni ahotaga nie ni njui Ngai witu ni ahotanagira andu ake koguo tiga korwo ni hinya nie ndakomire giti-ini mwaka mugima ndi murwaru ngigeria gucenjanirio ndawa no muthi aria moyo ria ndarwarite manyona uria hana ni mateaga Ngai na makamugosha koguo Ngai uria nie wanjikiire uguo onena hinya na uhoti wa gwikira maundu manene tondu ni akuinaga kumenya by the way ciugo cia Ngai ciugaga atuina maretwa maitu amenyaga tugiikara thi akamenya tukirugama ni amenyaga nginya tugithie koguo ri itikia Ngai nake Ngai wa mwitikia no egwika maundu manene ndugakue ngoro na ndugetikire gutiganiria rugama wega na njarie ni tondu wa riri my dear
nĩ kũrĩ na cases nyingĩ mũno andũ nĩ mareruta muoyo andũ nĩ marona ta makinyĩte mũico nĩma nĩ kũrĩ na mathĩna no nĩ kũrĩ safe thĩinĩ wa Ngai kwĩna security thĩinĩ wa Ngai kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na korwo mũndũ amenya maũndũ marĩa Ngai witũ amwĩrĩire na maũndũ marĩa Ngai witũ amũharĩrĩirie atiga gũteng'era kwĩyũraga atiga gũteng'era kũgera nginya ndĩrona mĩci ciana iragerwo ngero mũthuri akoraga ciana mũtumia akeyũraga nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai na ciĩranĩirwo Ngai witũ erĩire andũ ake koguo rĩ mũndũ nĩ atige kuona ta akinyĩte mũico na ũndũ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre o maidia okorwo nĩ ũranjĩrorera na ndũhoyaga tuĩka mũndũ mũhoi tondũ ĩno noyo tu njĩra ũngĩra Mwathani nĩ nginyire mũico ũkaũndiũkie rĩngĩ tondũ cigũcio Ngai ciguaga atĩrĩrĩ ariũkagia ngoro ĩrĩa ĩthirĩte ariũkagia ngoro ĩrĩa ĩcucĩkĩte ariũkagia ngoro ĩrĩa ikinyĩte mũico na ngwĩre tondũ kũrĩ andũ manauga atĩ gũtirĩ Ngai niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mahoya na akamahingia koguo tiga gũkua ngoro rũgama wega thĩinĩ wa Ngai no tuĩke mũhoi unaga andũ ũgathaitha Ngai tondũ rĩngĩ no wĩre andũ my dear makorwo matirĩ na mbia no wĩre andũ maremwo no wĩre andũ maigue matikũhota gũgũteithia but nĩ kũrĩ na ũmwe ũthikagĩrĩria kĩrĩro gitũ na akaigua matu-inĩ na agacokia mahoya maitũ maithori maitũ mothe akamagiria koguo we ũranjĩrorera na wĩna thĩna na nĩ ũraigua atĩ nĩ uma na meciria matarĩ mega tigana namo ũmere nĩ ndaigua Ngai kiugo gĩaku Dorcas akĩaria na nĩ tondũ Dorcas nĩ ndungata yaku na ũrahũthĩra kanua gake kwaria ndetĩkia ciugo icio Dorcas aria mũthenya wa ũmũthĩ Jehova njenjanĩria mũtũrĩre na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku we ti mũndũ wa thĩ nĩ ahingagia. Wow. Amen. Kiu nĩ kiugo kĩega kĩa hope. Yes. Mũndũ kũiguĩte nĩ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Nĩ njũĩ mũndũ wothe werorera nĩ acokwo nĩ mwĩhoko no na hau tiho mũico. Rĩu nĩ ngwenda ũtũhe kiugo gĩaku kĩa mũico ũkĩheanaga namba yaku. Nĩgetha rĩrĩ Dorcas atwĩra atĩrĩ mũrũri ũcio rĩ Dorcas nĩ karanagĩra backup kana Dorcas no kũinainaga. Ũmenya kwenda kũini matata kwĩkĩra backup magetha backup. Dorcas nĩ gũtĩra kana no ĩkĩre mũndũ backup na okorwo no ĩkĩre mũndũ backup angĩmũnyita atĩa. Na mũndũ angĩenda kũmwĩta magongona-inĩ rĩ angĩta Dorcas atĩa. Dorcas nake nĩ gũtũhe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũramũbatara amũkinyĩre. Ndĩrenda maigue mũrũri wakwa wega hanini tu. Maigue acapella. Weterera ndetereire Jehova nĩongirĩrĩirie akĩhũkĩra kĩndora akĩigua kĩrĩro gĩakwa mathĩna-inĩ ndondigire atĩka-inĩ ndondigire mũihoro-inĩ ndondigire na mwaki-inĩ ndondigire. Yes, nini nyinete rwimbo rũu na nĩ rwakwa na nĩ heanaga backup. Mũndũ angĩigua nĩ ekwenda ndĩmũbakĩre rwimbo no kũnjarĩria kũnjarĩria na namba ĩrĩa ngũheana. Mũndũ angĩigua nĩ ekũnjĩta kanitha-inĩ kĩaca-inĩ kĩgongona-inĩ event ciake ũhiki ndirĩ handũ itathiaga na ndirĩ kanitha itathiaga tondũ rĩu ĩno nĩ message hetwo na no nginya ngoro ngĩdeliver nĩgetha rĩu nake Ngai matu-inĩ akene. Rĩu namba yakwa rĩ nĩ 0713 457 610 0713 457 610 namba ĩyo nĩ ũkũnyita nayo ũnjĩrĩre wothe ũkwenda ona ũngĩenda ona tũhoe nĩ tũkũhoya hamwe okorwo na maũndũ makũritũhĩire nĩ tũkũhoya hamwe na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũni host na ngwĩhoka maũndũ mau mothe twaria my sister nĩ kũrĩ na ngoro mekũguna nĩ kũrĩ na ngoro ĩkũrũgama rĩngĩ nĩ kũrĩ na ngoro ĩkũmenyana na Ngai wega na menye ũrĩa Ngai witũ ekaga. Ngai amũrathime mũno na media ĩno yanyu ĩtũre nĩ ya bata mũno. Thank you mũno. Ĩthĩ no twagĩkena nĩ mwathiko no goka ũcio nĩ ũndũ wa gũtĩĩka mũno na Ngai arogũtwara level ĩngĩ tondũ tũkĩanjĩrĩire kĩa mwaka arokuoya no na hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege rĩera-inĩ arokuoya kũmbũkia igũrũ tukuonage kũrĩa ũguo tukogaga Dorcas nĩ ũrĩa tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩka hatirĩ thĩ ĩno tondũ maũndũ mothe mehinya-inĩ wa moko make. Koguo Ngai
wa mwe kurathime na wikiga na wagicoka gatangari kuria kwa Mwangi wa iria ukigeithanie na ndikane ni gutitoa gita tuke tukakigethe waru ka tukakigethe kiria ikiraga gatanga ndetwaikena muno na Ngai wa mwe kurathime. Amen. Kwi muroreri wa Njung'wa Diaspora Television rugano rwa Dorcas Mwangi urakorwo agitutwara ikinya gwa ikinya na twira uria 2020 ya murituhire no maundu marecemanirie namo na ni woyo muthi araumbura uhoro wati Ngai niekaga na Ngai niacenjagia rugano rwa mundu wake uria endete na nitugutiriana rwimbo rwake no tutatirithana rwimbo rwake ndukariganirwo usubscribe thini wa YouTube channel ya Njung'wa Diaspora Television uthie subscribe no hinye kakengere kihau nigetha undu wothe wekika thini wa Njung'wa Diaspora Television wakorwe wa mbere kuona. Ngai wa mwe murathime na mwike wega ekero tuthi tuhingirwo ni rwimbo rwa Dorcas turuigue nigetha muigue ni mamwathani ndatigaga wake umuhokete.